Kĩhara nĩ mũmemerekia na mĩario yothe mũraigua nĩ kuga atĩ rũgano rwa Kĩhara rũtingĩandĩkĩka rũhĩ. Ũũ nĩ kuga ahutĩtie andũ na njĩra ngũrani ngũrani, na nĩkĩo othe ithuothe tũkĩte haha tũrũrũnganĩte na nĩgetha tũtigĩrĩre o mũndũ o mũndũ nĩ anyita itemi harĩ ũhoro wa kumagaria. Rĩu rĩ, they say women first. Yes. Na nĩ tondũ wa ũguo And rĩ, men in front. Reke twambĩrĩrie na amemerekia, tiguo? Oh, thank you, nĩ ũretigĩra na ihenya. Amemerekia othe, angĩkorwo wĩ mũmemerekia na wĩ gũkũ o nyũmba ya mohoro ĩrĩa ũkoragwo, ndakũhoya tu na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkuhĩrĩria. Nĩcio ciĩtagwo mainstream. Ĩĩ, arĩa makoretwo makĩmemerekia, arĩa manamemerekia hau kabere. Ateti. Ĩĩ, a Mambe Nyĩrĩ. mahorere ndagĩka nini, amemerekia othe moke. Ĩĩ, amemerekia. Na nĩ ũĩ aya marĩhagĩrwo kwaria? Ĩĩ, Nĩ ũĩ ũguo? Bas. Ĩĩ, Nĩ mambĩrĩria gũka. Ĩĩ, amemerekia othe, angĩkorwo wĩ mũmemerekia ũikarĩte hau, wĩhĩkahĩke. Harĩ mena kũrĩa thutha tafadhali, ona inyuĩ ũkai haha mbere. Ona angĩ me Tũgũkorwo bara. haha mbere ithuothe. Kinya arĩa me kũrĩa bara, kinya arĩa me kũrĩa nja, nĩ tũkuhĩrĩriei haha. Mũmemerekia wothe, nĩ kũrĩ angĩ a online, a kũrũria na Paxson TV. Oh, yes. Na angĩ ndona Mũmbi. Eh? Ũthaya Global. Ũthaya Global. Na by the way, andũ aya reke ngwĩre Haroni matũteithĩrĩirie mũno Ĩĩ, nginya mũno. gwethera Kĩhara platelets. Nĩguo, nĩguo. Ona kũrĩ ici mbirũ. Na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. These are our generals. Yes. Nĩ kwĩhĩka, nĩ kwĩhĩka mũmemerekia wothe na kũrĩ o itugĩ. Haiya. Ĩĩ. Ĩ aya. Ĩ ndũrakĩmona? Aya mamenyekaga ramwe na mĩgambo. Ĩ ndũrakĩmona? Nĩ tũkei ithuothe haha. Angĩkorwo wĩna kũu na wĩ mũmemerekia, ĩtĩkĩria, ĩtĩkĩra gũkuhĩrĩria o haha. Igongona rĩrĩ nĩ mũmemerekia. Ndakwĩra no maroka, no maroka. Ona nĩ aingĩ kũrĩ marĩ o kũrĩa kũraihu. Ndakwĩra na nĩwona othe maragera harĩa harĩa mheshimiwa Othe. Kagucia. Kagucia nĩ ũkĩmenya andũ acio nĩkĩ marenda o hau ũrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, kũrĩ kinya me mwena ũyũ, ona inyuĩ ũkai haha. Ĩĩ, othe moke haha. Na kũrĩ o maiga kamera nĩ yoe. Eh? No kaba ũguo. Ĩ nduona macitiga ũguo Yes. mauga ona Kũrĩ ũndũ kaba. cihihinyagwo cigathiĩ na mbere na kũrekondi. Amemerekia othe. Good. Na ngwĩciria na tondũ kĩharambĩrĩirie Inoro rĩ, Royal Media. Royal Media Services. Yes. Arĩa othe makoragwo Royal Media Services na manakorwo kuo, acio nĩo tũkwambia nao. Koguo no moke ikinya rĩmwe mbere. Ĩĩ, ita, ĩĩ, akinye ikinya rĩmwe mbere. Mwarimũ, ikinya rĩmwe mbere. Ĩni. Ona niĩ githĩ ndikĩrĩ haha? Wĩ hau, ikinya rĩmwe mbere. Thank you. Koguo rĩ, Captain wanyu nũ? Ndĩritũ arĩ o nake handũ arĩ. Harĩ mũthuri ũngĩ wĩ hau ndonga nene. Nĩ mũku. Oh. No agĩkinyaga rĩ, Inoro nĩ tũrĩ mwarimũ. Eni. We have a teacher. Mũrĩega mũrĩmi, amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Niĩ ndingĩaria cia Gathua tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndandĩkirwo mwaka wa 2004 November 1, twakoragwo na Gathoni wa Mũcomba kĩroko, mũndũ ũrĩa ndanjĩrĩirie kuona agĩthoma mohoro nĩ Kĩhara wa Gathua. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩte kũmuona thibitarĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩenda gũthiĩ kũmuona, nderirwo ndũngĩmuona. Na nĩ ngũririkana Kĩhara wa Gathua, Mũthenya ũrĩa kwagĩire COVID-19, rĩrĩa Uhuru anĩrĩire atĩ COVID-19 nĩ rĩu mũndũ ndagũthiĩ handũ, Kĩhara nĩ andeheire irio cia ng'ombe handũ nĩmaga ng'ombe, nake ningĩ arĩ mwendia wa irio. Kĩhara akomire ũtukũ, mũtumia wake Janet Ngo Kĩhara ndokire ũtukũ ũcio, ũmenye nĩ ma Kĩhara Ndaraire ũtukũ barabara ĩrĩa ya kuma Keno gũikũrũka ũguo gũka Sagana, na akĩnjĩra ũkiuma mũciĩ ndũkagere ĩyo, gera ya Mũrang'a. Niĩ ngĩkoma na Kĩhara aumĩte mbere yakwa, na Kĩhara akĩrara nja. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kamĩrũri, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe, mwarimũ Mũcũe. Thank you so much. No tũthiĩte oro wega. Nĩ kũrĩ mũrata ũngĩ wa Kĩhara, na tũngĩaria ũhoro wa ngatha ĩno, nĩ ngatha ũyũ anyitĩrĩire Kĩhara kũna kũna kuma mũthenya wa mbere, tũtegũtara ihinda rĩrĩa marutaga wĩra. Mũrata amenyekanaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma, ĩtiguo ũcio? Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũmenyaga mũrata nũ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo, tũmũkumie Yesu Kristo. Nĩ tũgeithaniei ũguo, nakorwo to kwega nĩ wega tũgeithanie nginya kũrĩa thutha wega. Harĩ rwĩmbo nyendete rũinagwo, guca Jehova wĩotoragio kĩũria, nĩ ingĩahoya njũrie kĩũria ũmũthĩ, no reke njiganĩre na ciugo ũnjĩraga, mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ etĩkia. Ndiũĩ ingĩambĩrĩria kũ ũhoro wĩgiĩ Kĩhara Martin. Nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ, ndamũkorire Inoro ena experience ya media, na ithuothe tũingĩrĩte tũhana ciana ici rĩu thaa ici ireka ireka maũndũ megiĩ siasa mũno, iretwo Gen Z, tũrĩ andũ anini na tũkĩingĩra, na Kĩhara nĩ ũmwe wa arĩa andũ arĩa marĩ very experienced na gũthoma mohoro, na nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũguo. Ona ũmũthĩ thauti theri ndũrabatara gũtinda ũkĩrwo nĩ yaũ. Koguo ndarutithanirie wĩra nake. Njĩtagwo Wanjikũ wa Njũgũna, twokaga na Bishop JJ thĩinĩ wa tabarĩra yetagwo Hutia Ũ kamũmĩũĩ kamwamĩthikagĩrĩria, na nĩ taugaga ciana ikome. Twagĩũkaga na Bishop JJ thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo na Kĩhara, koguo tũrutanĩtie kũraihu. Nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ. Tũkauma Inoro, tũkaingĩra siasa-inĩ, tũkagwa, tondũ mũndũ nĩ agĩthiĩ ũguo. Kĩhara akauga nĩ twaharagana, ningĩ tũgagĩcoka oro kũngĩ, agathiĩ kũndũ gwĩtagwo Iganjo, akanjĩta, akanjĩra, "Cikũ, kaũndeithĩrĩrie," na tũgagĩtindĩka. No niĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ ndirĩ ndakira ũguo ngeciria atĩ no tũke mũthenya ũmwe kũhurũkia Kĩhara mahinda-inĩ ta maya, mũno makĩria nĩ ũndũ nĩ andũ arĩa meragwo he was full of life. Kĩmũndũ kĩna nĩ wonaga imũndũ iria tu nĩ ciendete ikeno, nĩ ciendete gũikara wega igĩthekaga. In fact, I remember mũthenya ndathire kũmuona mũthenya wa mbere, ndetwo nĩ Cikũ na tũkĩbanga Kĩhara athiĩ thibitarĩ, na akĩnjĩra, "Ndũkamuonie nĩ wamaka." Na of course no ndakĩmakire na ngĩmakora hau na Janet, no Kĩhara nĩ ndamwĩrire, "Ume ũrĩrĩ ũyũ, wambe ũcokie makai, tuonage ma dimples." Ma akenire aiguĩte ma dimples nĩ megũcoka. Na to ũguo tu, tũgĩgĩtwarana karũgendo kau ga thibitarĩ, na tũratwarana na nginyagia mũthenya wa mũico Saturday, tũthiĩte hwaĩ-inĩ, tũgĩkora nĩ athiĩ gũtharĩrwo ICU. Na niĩ nĩ ndirikanaga ũrĩa ndonire Kĩhara, nĩ nderire Ngai ũrĩa ũngĩenda gwĩka, tondũ mwanake ũyũ ndakaigue ruo handũ. Na ũtukũ ũcio Kĩhara nĩ ahurũkire. Kĩhara nĩ tũramwendete mũno. Korwo nĩ arata maroragio, tondũ nĩ njũĩ othe no maremwo kwĩyaria na marĩ o gũkũ. Mheshimiwa Waihũra arĩ gũkũ, tũrutaga wĩra nake. Waihũra, Waihũra nĩ ũmwe wa arĩa mamobilizĩte mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Kĩhara. Ephraim arĩ oro haha oro nake, family na arata aingĩ aingĩ maretĩkĩrĩte, tondũ Kĩhara ti mbeca iragĩte nĩgetha athondekwo. Janet ũyũ mũtumia wake anjĩrire korwo Kĩhara prescription nĩ ndĩmũkuage oro rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩgetha ahone, onage ciana ciake, niĩ no njĩkage ũguo. Ũguo nĩ kuga ithuothe nĩ tũngĩrendire Kĩhara ahurũke, Kĩhara aikare na ndakae kũhurũka. Tũgũkiuga atĩa? Mwathani ũnengere Kĩhara wa Gathua kĩhurũko gĩtathiraga. Arohurũka ũhoro. Gũtuĩke guo. Mwathani ũnengere kĩhara kĩhurũko gĩtathiraga. Na ũtheru wa hingo ciothe no mũtheragia. Arohurũka ũhoro. Gũtuĩke guo. Thengiũ mũno Wanjikũ wa Njũgũna, nĩ tondũ wa mahinda rĩu andũ a Royal Media Services tũgũthiĩ tũgwetete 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 Ũtũmĩre mũgambo waku ũrĩa ũĩkaine. Ĩĩ, nĩgetha tũthiĩ nyũmba ĩyo ĩngĩ ya.